Thengia ya Kenya kuma na wetereri magĩtanya thogora wa maguta gũkorwo ũgĩthiĩ thĩ mweri-inĩ ũyũ, ũndũ ũyũ ndũgũkinyanĩra magĩtanywo gũthiĩ na mbere na kwenjera mĩhuko-inĩ yao ona makĩria nĩguo kũgũra betũrũ, ndithũrũ na maguta ma tawa. Kũringana na riboti ya mathogora merũ harĩ mweri ũmwe ũkĩte marĩa marekereirio nĩ rũhonge rwa kũramata thogora wa maguta bũrũri-inĩ ERC, rĩu betũrũ ĩkuongerereka na ciringi 1 na thendi 62 ĩgĩkinyanĩria ciringi 107.92, ndithũrũ ĩkongerereka na ciringi 2.14 ĩgĩkinyanĩria ciringi 96 na thendi 96, maguta ma tawa makongerereka na ciringi 1 na thendi 97 magĩkinyanĩria ciringi 76 na thendi 75. Rĩanĩrĩra rĩa ũmũthĩ ti rĩa kĩambĩrĩria no nĩ ikereka mweri-inĩ wa 7 kuma rĩrĩa thogora ũyũ wambĩrĩirie gũthiĩ igũrũ. Mweri-inĩ wa 9 betũrũ yongererekire na ciringi 2 na thendi 22, ndithũrũ ĩkĩongerereka na ciringi 1, namo maguta ma tawa makĩongerereka na thendi 94. Naguo mweri-inĩ wa 10 thogora wa betũrũ ũkĩongerereka na ciringi 3 na thendi 37, ndithũrũ ĩkĩongerereka na ciringi 1 na thendi 85, namo maguta ma tawa makĩongerereka na ciringi 1 na thendi 82. Mweri-inĩ ũrĩa warũmĩrĩire wa 11 thogora wa betũrũ ũkĩongerereka na ciringi 1 na thendi 3, ndithũrũ ĩkĩongerereka na ciringi 3 na thendi 70, namo maguta ma tawa makĩongerereka na ciringi 5 na thendi 5. Naguo mweri-inĩ wa Dithemba betũrũ ĩkĩongerereka na ciringi 1 na thendi 47, ndithũrũ ĩkĩongerereka na thendi 3, namo maguta ma tawa makĩongerereka na thendi 19. Naguo mweri-inĩ mũhĩtũku wa Januari betũrũ ĩkĩongerereka na ciringi 2 na thendi 13, ndithũrũ ĩkĩongerereka na ciringi 2 na thendi 39, namo maguta ma tawa makĩongerereka na ciringi 3 na thendi 36. Kumana na wongerereku ũyũ, Mũkenya wa kĩrathi gĩa thĩ akoneka gũkorwo ahatĩrĩrĩkĩte makĩria nĩ amu thogora wa maguta ma tawa nĩguo ũroneka gũkorwo ũkĩongerereka makĩria harĩ o mweri. Thĩna ũyũ ũkĩte o rĩrĩ Mũkenya athiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna kĩondo rita arĩ nĩ hamwe na wongerereku wa thogora wa irio na kũhaica kwa ngarama ya mũtũrĩre. Rĩu Akenya megweterera kuona hihi nĩ makinya marĩkũ thirikari ĩkuoya nĩguo gũthaitĩra Mũkenya kumana na kũhatĩrĩrĩka mũhuko ona makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.